Ĩkoretwo ĩrĩ mĩaka 6 ya ngucanio, mĩambato na mĩikũrũko gatagatĩ ga thibitarĩ mũnene wa KU na thukuru wa Kenyatta University. Thukuru ĩkĩenda arutwo a ũrigiti mahũthagĩre thibitarĩ ũyũ kũgacĩrithia mathomo mao. Ĩndĩ naguo thibitarĩ ũkiuga no nginyagia gũkorwo na ũiguano, no ĩndĩ rĩu haranio ĩno nĩ ĩkinyĩte mũthia. Today we signed an MOU with the Kenyatta University, that is Kenyatta University Teaching and Referral Hospital, signing an MOU with Kenyatta University and signing other documents, attendant documents that will help in implementing that MOU, including code of conduct, how to terms of engagement between the hospital and the university in order to make sure that the implementation of this collaboration is seamless. Kuma 2019 arutwo aitũ matirĩ mahota gũtũmĩra thibitarĩ ĩno, ona arutani aitũ. Koguo ngirimiti ĩno nĩ kuga atĩ nĩ twetĩkĩra kũruta wĩra hamwe thibitarĩ na Kenyatta University. Abithaa mũnene wa KU Referral Zainab Gura magĩkĩranĩra thaĩri ya kũrutithania wĩra na thukuru wa KU. Vice Chancellor wa KU ũrĩa wĩrĩgĩrĩirwo kũhurũka wĩra, Professor Paul Wainaina, akiuga rĩrĩ nĩ ikinya egũtũra etĩyagĩra. Ciana citũ cihote gũtũmĩra thibitarĩ na arutani aitũ na mandagĩtarĩ marĩa me thibitarĩ ĩno no mahote gwĩka ũtuĩria wa maũndũ ma mĩrimũ marĩa matangĩrahotire gwĩka. Koguo nĩ mũthenya mũnene tondũ rĩu kuma rĩu arutwo aitũ nĩ marĩũkaga, no ningĩ marĩgĩũkaga na mũtaratara ũrĩa ũigĩtwo. Ngirimiti ĩno ĩkĩrĩgĩrĩrwo kũgacĩrithia mathomo hamwe na ũruti wa wĩra thukuru-inĩ na thibitarĩ-inĩ ũyũ wa kĩmabũrũri. Medical education is critical and medical education is competency based. Our students cannot learn without being in the environment to develop those competencies, and therefore the step today is very important as we actualize quality medical education for our students. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro TV thibitarĩ-inĩ wa KU, na niĩ njĩtagwo Moses Ngige.